no thumbi na ruhuho ngatho cia mwanya ni tondu andu akuria Naivasha macambiki mange ngucemania na muthenya wa ira kuria kundu gwitagwo atia Gatundu ya Rugongo yari kuria Gatundu ya Rugongo ndiari kana ritwa wega no haria na kuria demu ino ya Kariminu na Rugongo kidogo no gatina we ndacemania aithire gukuhurukia baba wa Mathio na ro kihuruka horo acemania macambiki maingi muno makiria kuma kuria mwena wa Naivasha ngatho cia mwanya andu a Naivasha ndiuka ku ngani ndiuka ni mungenagia muno tukuingira thiini wa Njuki muhunga irua rucini rwa umuthe tuna Eston Maina niwe tugukorwo tugitithirithia nake thiini wa ikereka riri nawe ukorwo ugigitwariria ni ndiona kwina maundu maingi muno makiria matakiri maringithie we wala ukanjariria na ndona kanya ni gukorwo ngigikia kana ndona kanya ni gukorwo ngigithoma ndumiriri ciaku haria hothe ukiri ugo ndiuriire na hanio ndakwambiririe nayo haha twambe tunyitanira mundu gwitwo Maina na nigethe mwe kwa imwe tukorwo tugikimenya ni mariku maya mekirirwo ritu ngatheti-ini citu. Karibu sana. Asante. Kwerwo atia haria wachomoka? Haria ndacomoka hatiri na kauru turi okuo thayo bururi no mwega. Bururi no mwega. Ithia ndweri ngeithie kiama giakwa kinene gitagwo Mkusa tutongoragio ni chairman witu witagwo Faris Jane tuga kiama giki ni kinene kuri Kanu enyitithanitio na ciama ingi uguo ni kiama kina mwerekera munene. Thank you muno. Ukoragwo rugamiriri muno riku? Nine ni mwigikigena wa kiama kiu na no ni acting chairperson wa Mkusa Laikipia chapter tondu ni ikoragwo na chapter nyingi Mount Kenya hado ya Roma. Iyo hau akagiena ni hogoda hothe turithie ni tugetha kimenye tukiuma hatho tiri ya haru umanyana ndigaitwo ngiuma ni komo. Thank you, karibu sana. Asante. Nigetha tukaingira thini wa gatheti-ini citu tumenye maria mathite na mbere na gwikirirwo uritu na tukwambiriria na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily na karatathi ka mbere karario horo wigie Raila Odinga gukorwo agiukirira bazada kana furuthi wa America guku bururi-ini Meg Hitman uria wiriga kana rakorirwo agikigathiriria uria mitaratara ya githurano irakorirwo igitabanira na njira uigiririki kuria roiga atiriri maundu marathire wega muno makiria kana mathire wega na gutianagia na githurano kingi kiega ta uria turakorirwo tugikiona. Raila Odinga araugire tutikwenda mucene cia muciti como irua tumie shut up irua tumia Njuki in as much as Togiuga ena right yake ya opinion it is very important urore kindu gitagwo timing siasa-ini. Thaici ni hindi miena yeri mwena wa mungithaniro na wa thirikari urakorirwo kiguithania uthondeke the National Dialogue Committee niguo makorwo makianjia miario iyo na ungiheana statement te riria andu aya marenda guikara thi macire na maiguithanie ri ni urakorwo ukirehe ngucanio. Actually na Raila Odinga roiga ndungigiuka kwaria miario teno riri twi metha-ini ni tondu ahota gwituma thaburi iria hagiritwo itengurwo na kwao matiitikiraga ithuĩ Africans to interfere na ndiũĩ nĩkĩ ithuĩ twĩtĩkĩraga moke matwĩre ũrĩa tũgwĩkana nĩ gwitũ bũrũri ũyũ nĩ witũ nĩ ithuĩ tũgwĩkũmakĩra ũguo ndangĩũka gũtwĩra ona ithuĩ twarĩ ho na nĩ tuonire ũguo arĩa tũhete wĩra ũcio mathiĩ matwarĩrĩrie ta bũrũri nĩ tũmahe we okĩte ha kwarĩrĩria bũrũri wao nĩ arĩrĩrie bũrũri wao. Ũndũ ũngĩ Raila Odinga marakorirwo magĩkĩhana ta mekũnyũrũria mĩario ya mũndũ gwĩtwo Barothi Whiteman ni miario ati bũrũri nĩ ũthiĩte wega harĩ kũhũrana na ungumania na ndeto ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩaga kũiyũkio na njĩra njega nĩ mwena wa thirikari nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ta rĩu ũngĩrora hena thĩna mũnene mũno ũkoretwo ho kaunti ya Uasin Gishu nĩ kũrakoretwo na cira wa ungumania wa makĩria ya bilioni 1 harĩa senator wa kũu wĩtagwo Mandago arakoretwo agĩtunya ciana citũ kĩgĩna kĩu ciana aciari na ciana makĩria ya 10,000 ma-affectĩtwo nĩ ungumania ũcio. Rĩu kuga thirikari nĩ ĩhotete kũrũa na maũndũ ta mau na andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩo marahihinya ciana citũ rĩ ndĩrona ta we have a long way to go tũtirĩ tũrakinya hau. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere gĩa kũrĩa kĩa magavana kĩrainĩkĩrĩria rĩ Deputy President ni arathiĩ kweli na ngucia guthio muthi kiria marakoretwo magĩka nĩ kuonania wega ũrĩa ũkoretwo kuona na devolution na nĩturonire county ta ya Wajir ikiuga
yari na ndagitari umwe before devolution na thaa ici ina ndagitari makiria ma 56 uguo no twetereire kuona uria mutongoria wa bururi na munini wake maikoro mabangeire bururi uyu witu tondu bado uririkane county ici cina mathiri ma makiria 160 billion matirihite suppliers uguo mau nimo maundu mari in as much as turenda kuona haria tukinyite ta bururi haria tukinyite in terms of devolution ni turenda kumenya mathiri maya ari makurihwo atia tondu he suppliers aitu ciana citu cia kombire maloni ayuthi makiheo tenders matire mariho. Actually tuthikana by that ni tondu ande twino wakorwo ugititiriria at from 1 to 56 doctors ni rugano rwa uria thirikari cia matura kana horo wiye devolution ucenjetie kuria county ya Wajir na ni turero mbere ya devolution gukorwo giuka miaka ire ya kuma thutha wa 2013 maundu matiari matheke kuria mwena wa Wajir na ati nginya economy ya kuu no guthiathia na mbere na gukihotoma no riu marakiuga atiriri thaici maundu ti moru tutingikorwo tugigiteta muno makiria na makoiga maundu mamwe maria mahotete gukorwo makigwatira kana kugacirithia muno ni horo bigie ugima wa mwiri kana mwena wa health guku ni kuroneka Wajir ni marutite wira mwega muno makiria niguo ona to Wajir tari ona county area nyumite county ya Laikipia ni twakorirwo tukiona kindu tutonete tondu thirikari irariho ya governor Nderitu Muriithi ni atuthondekeire kindu gietagwo smart towns na kundu kuria gutaingirikaga kwari na faracia tiri kundu ona utangeciririe no gutwike town ni gugitwika town not only towns smart towns uguo ona to ku ishigirira cia Wajir na North Eastern there icithiete na mbere ona okorwo ku nikuo gwateithikire muno tondu kundu ku nginya lami gutiari na kuonekaga utari Kenya andu acio maikaraga moka Nairobi maugaga moka Kenya na me Kenya which is very sad riu umuthi uyu ithuothe ni turateithika no gukutaru ugi compare horo bigie marigitari kana arigitani kuma mwe ginya 56 ni kuga ni mekireire muno ni tondu ni urikanaga kundu kungi ginya manathi na marigitari ni monagio ruo muno ni thirikari cia matura ona kungi makahamurithio manathi makafutwo wira bakero butire wira na no tuge ni kionereria kiega muno kia maundu koro maiyukio guo health egemriko ni counties na jirane na yani na withirano tutiko twina thina ogero county tacio teneri matuire marilite on what we call relief mathia Red Cross na ihonge ingite icio iria cithia guteithia ndoito ni kuri St John's ambulance acio nio makoragwo magiteithia andu a county tacio tondu matiari na thibitari wakoraga kindu kiria mena kio ni dispensary no ri ona ndengihota guthinja murwaru no ndiraigwa ni marekire hip surgery yao ya mbere uguo ni mathiite na mbere na ni mekirite sector yao ya health so much vigor na no nyende ithwetu ta gicigo kia Mount Kenya tuhimbirie uguo tutigathia aria thibitari-ini kuia supplies turehe madagitari tuongerere madagitari tondu nona riu kuria gutine na andu ingina ni marahota kuongerera dagitari magakinya 56 ona na 22 ambulance ona riu ona ithu tungikira hinya sector citu cia health I'm very sure tugaga a healthy nation is a wealthy nation kabisa no wewe gokoragia gavana waku haria mukinyanetie na maundu matiganite maria wina kihoto iguru riamo ni tondu ni igoti riaku ritumaga kana ni igoti riaku rirahuthirwo ni athuri acio na atumia acio megwitwo governors ndira ko kumenyithia wewe wina thina wa mai he na kihonia ki haha to nginya otindi okiriraga ati anga wetereirio gakinye milioni anga cigana nigetha ugatoforerwo mai afana ndirenda gukumenyithia na kambuni iretwo Margiline Solutions ino ni kambuni hurani hari weji kana hari kwenja mai ma borehole guku Kenya o undu mwe na gitaru kia East Africa gukinyagia riu ni menjete makiria ma borehole ngiri imwe guku Kenya o undu mwe na gitaru kia East Africa na riu horo mwega ni ati mari na mfango mwega muno wa gutoforera kana wa gutoforera andu mai makorwo makiriha o kahora niguo retwo borehole malipo pole pole riu ndwagereirwo ni kumakione mai protein yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini kana muciĩ-ini avana ta imagine ugitoforerwo mai ma borehole ukorwo kiriha o kahora
nayo line itana kineneha itikira kuguthuka haria mwena wa Ruiru waranirie na Margeline na makoragwo haria Juja town ni Juja town koguo wathi Juja town haria farafara ya guthie na itagwo atia Juja farm Juja farm ni gukora Margeline warehouses hau na ukorwo gikianiria nao iguru rigi uria magi gutoforera mai na no o maririe kuhitukira namba cio cia thimu ni kibugo 722 963 inyanya igire niyo 0722969682 kana 0722993523 Margeline solution of all your water needs aniria na Margeline solutions nigetha makoe kihonia kia mathina macio koretwo kigerera mathina mamai tugicokereria ngatheti-ini tugithie na mbere na kumrika maria mekirirwo ritu no wega turi ro karatathi ka namba 6 mundu uretwo Governor Andrew Mwandime aroiga manie korone ndoe ndingiahuranire giturwa kia ugavana ona kaba giturwa kia mobunge kiria ndanyitiriire gitiari na wira ta uria ndinaguo ndira ta gavana na kuiga giturwa kia gavana kina minoga mingi kina demanding ni kira demand ginya kwirutira muno makiria expectation ye kuiga siguru muno makiria na mbeca iria ringiarogota kana iria aranengererio ginya ni thirikari nene ni mbeca nini itingihota gukinyaniria project ciothe iria eranire toria ekaga hindi iria akiri mubunge nyabere muthekerere hanini tondu riri with power comes responsibility na agikorwo ni aruire gite kia gavana ni agirirwo kumenya athi haria kuruta wira na anathie kuhumuka tondu nona mubunge anyitagirira gacigo kanini gavana na anyitira county yothe of course wira wa gavana no nginya ukorwo wi murito kwi wa MP joke njuge hau habia niguo because ta bururi tutire turakinyia handu tungihota kurogota magoti mothe ukoraga county cito na iria cihotete muno iria tungiuga njogeta Kiambu onoko magoti matire mahota kurogota 100% we are somewhere around 70% uguo county ci nayo na Kiambu ni county ioi uhoro wa technology wakora ndu county iria marginalized she around 50-60% ya revenue collection ona riu nema no hakorwo he haritu na bado twena mathire maingi muno tondu he ciringi igana rimwe gwiciria iria bururi uthondekaga ri ciringi 50 cithia kuriha interest ya maroni maria mathire maria tukombete riu ni haritu ni yake umiriria Mwandime ni auriria giti na athurwa tigiti wa independent koguo ni akiruta wira karatathi kana baitha tu haria kianda ta tuikuruge tono wa gweta cia Kiambu ndona kaunti ya Kiambu ni rakorirwo igicokia mugunda wa muingi a public bus park iria kuratuika iraiyitwo kana iregwateirwo ni individuals kana ni andu kiumbe na kuratuika kuraina ngucanio igiri haha turero ni brought a quarter acre next to Quickmart supermarket na kuratuika ikoretwo na githigithanio kinene muno makiria wati ni kuri nginya mundu okiria githaria kioro kiari hau na kiuga mundu ucio no wake no riu ni uricokeirio thirikari account nyabe jire MCA wa Kahosukari congratulations for a job well done Kennedy Othiambo tondu ni tukoretwo tukiona andu acio meitaga land developers magiuka nginya mugunda wa Kenya binafsi magoka makauga uyu ni mugunda wakwa na mundu akanjia gwaka ucio ni mundu wina guts cia kumomora kioro kia muingi ti kia mundu kioro kia muingi na kamera muthie mweteithie kuria muwe ucio uguo bururi uyu ungianjia gwika maundu ta mauri ni tukwanjia kugia credibility na ni tukwanjia gwitikia thirikari itu ati ni iraruira Wanjiku tondu kaingi tugaga bururi uyu ukoragwo we innocent until proven poor nona mundu wothe mutongu bururi uyu akoragwo innocent no onekana we muthini wathi hari igoti-ini cira waku thie uhetukitio wohetwo no gitanga hindi ciothe gikoragwo ki innocent ni tukwenda turiuma hau nigetha tuge na kihoto kiria tugakiuna gota mugete kabisa na no wega congratulations thirikari account ya Kiambu ni tondu ikinyukia ni tuthikira kana namba 2 ni tondu turerwo kwina kindu kiretwo ati IMPs ukorwo makinyitanira kana United Giving Bombers Talks Team seal of approval
Uguo ni kuga ati ambunge othe ni manyitanire me kindu kimwe uhoro wigie kuhitukia kana gukorwo makihe green light kamiti ĩrĩa yathugirwo ya memba 10 gukorwo igitwarithia na mbere miario kana ndereti yao na kamiti ĩno ĩratongorio ni Kalonzo wa Musyoka na mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa na rĩu ũtongoria kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly nĩrakorirwo gĩkĩhĩtũkia ndereti approve motion ya ku-establish kana gukorwo magĩtĩkĩria timu ĩno kĩwatho na nĩgetha rĩkanekore mũkono mũru wa thirikari kana wa watho kũringana na igoti nĩ mateng'eragia mũno na he bata ũthondeke committee a legally constituted committee nĩguo mendekithia marĩa mothe megwĩkwo talks-inĩ icio makorwo me constitutional no njuge rimwe nĩ hakoragwo na bata wa kũrora nĩkĩ tũrongoreirie ta bũrũri tondũ nĩ ndĩrona mwena ũyũ wa thirikari wena agenda njega mũno nĩ ũrenda CDF kĩgĩna gĩa CDF kĩrehwo gĩkatiba tondũ gĩtikoragwo kĩ enshrined constitutionally nĩ ĩrenda reconstitution ya IEBC na nĩo makoretwo hanini makĩgucanĩria na mwena wa mũng'ethanĩro tondũ mũng'ethanĩro ũreciria mũndũ atarĩkĩtie wĩra wake hatirĩ bata abutwo no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno na ndĩrona kĩrongoreirio nĩ enshrine the office of the cabinet kana the prime cabinet secretary rĩu maya mangĩ mothe nĩ njoherera nĩ nengera ngone hau nĩho marageria gwĩka na ũgakora it is very sad for a nation atĩ rĩrĩa BBI yarehagwo ĩtũteithie rĩrĩa twageragia kũrũĩra kĩndũ twetaga one man one vote one shilling nĩguo tukĩrwo atĩ gũtiagĩrĩire na ati thirikari ĩyo kana hĩndĩ ĩyo Uhuru wa Kenyatta ati ageragia kũrehe itĩ ahe arata ake na gĩtĩ kĩu kĩahũragwo ti gĩtĩ gĩa prime minister so what now change ati mwena wa thirikari thaa ici ũrĩa hĩndĩ ĩyo ware the acting opposition thaa ici nĩguo ũratindĩka tũkorwo na prime cabinet secretary what changed tweta bũrũri rimwe twĩciragia atĩrĩrĩ tukĩrwo tũhũre kĩndũ rĩ tũrahũra kĩndũ kĩratũteithia kana nĩ mũndũ ũrenda kwĩguna okay uria niki interest nĩ ĩrĩkũ tondũ tugaga siasa ti ũhiki mũtithia hau nĩ ũndũ wa wendo aca nĩ interest na nĩkĩo wonaga ũmũthĩ nginya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na mũtongoria wa bũrũri no marĩanĩre as long as their interest align rĩu hau augira ti ũhiki reka tũkĩingĩra cia kĩhiko karatathi ka namba 3 nĩ tondũ karatathi ka namba 3 rĩu kũrarĩ na warĩ mwarĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kwĩna watho ũgĩtwarĩtwo kuo agwĩtwo nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũyũ wa Suna West wa Suna West Peter Masara na aroiga atirĩrĩ ati ũthira mũkĩgianaga gũkũ atĩa Ngai rĩcinia kũreheire thĩna wenda kũmũtiga nĩ ndagĩka na nuthu na ndĩrona ĩno yarĩka ithaa rĩmwe no mũtigane ngathĩti ya The Standard ĩrauga within a year kuma marriage no mũkorwo mũgĩtigana gũtarĩ complications na nĩ ndeto ĩrĩa ĩrehete thigithigi mũno makĩria kũrĩa mbunge ya bũrũri tondũ maroiga atĩrĩrĩ within a year na ngathĩti ĩno gwĩraiga na maroiga ndeto ĩno nĩ ya kũnina kĩhiko atĩ maroiga atĩrĩrĩ terming it unconstitutional on grounds that it was aimed at killing marriages niĩ nguga atĩrĩrĩ kĩhiko ti kĩrabu wĩingĩre na umĩrĩrio kwenda na wĩgũtua itua atĩ nĩ ũrenda kuoya mũndũ mũikaranie nake rĩ rĩu ti itua wĩkaga na mũthenya ũmwe no nginya mũndũ ũyũ ũkorwo nĩ muonanĩte gwa kahinda na mũkamenya na mĩaka ĩigana ũna kana ĩigana ũna thikũ ici maronanĩra social media makona social media na rũciũ makahikania kaigua moria no tũikaranie rĩu ũrĩa magwĩka rĩ ũrĩa magwĩka nĩ ma take time mamenyane mũtanahikania rĩ handũ ha mũhikania arabu mwanjie gwĩka na interview rĩ no reke dating ĩkorwo ĩ interview menya mũndũ waku nĩguo kiuga nĩ kũmũhikia kana kũmũhikĩra rĩ ũkorwo ũyũ nĩ ũrenda gũikara nake maica maku mothe ti atĩ mwaka ũmwe atĩ ũmũgũthĩte probation bench ta mũthaki wa mũbira etereire akamenya kana nĩ araingĩra kĩharo kana ndaraingĩra ũguo niĩ I'm very much against that bill okay nĩ tũtige gũtĩtĩrithia icio mũno ndĩrona ĩgĩthiĩ through kũrĩa mbunge kũringana na opposition ĩratũngirio koguo niethe ngwĩciria nĩ egwethengi niethengi okorwo nĩ arendaga gũtiga wake rĩu ndiũĩ agwĩka atĩa no ndagatũrehe hau tũthĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na nĩgetha tũmũrĩke nao nĩ marĩkũ ĩkĩrĩire na njĩra nene na ndĩrona ndeto no ta icio twahutia hena cia ũbarũthi wa Amerika Raila Odinga
ne mabia goikaniria migwe no ne tucokereria andu ngoigwe twagweta BBI gatheti ya Daily Nation eraiga BBI season 2 neko igatiriri ahead of last year's presidential election ni kwari na itanya ria ucenjia wa gatiba togo wakorwo gikigweta na ni ndeto ria atindikagirerio muno makiria ni president retired president kana former president Uhuru Kenyatta mari hamwe na mutogore wa opposition Raila Odinga. William Ruto akioppose na njira nene muno makiria na igoti rikikawega rikihura muhuri medekirie ma William Ruto ugu agikihotana. No kuratuika atiriri now the president and Raila's factions kiria marenda riu nitatucokerere horo wigie ucenjia wa gatiba maundu mamwe maria mendekithitio thiini wa hindi yo turero ni leader of official opposition thiini wa BBI office of prime minister ni kwali tuheo 70 new constituencies ni kwali na one development fund na horo wigie to that ni yari ikorwe kiroro na njira itondu atumia twari tugira ngonge mwo thiini wa na bado mwena wa thirikari ni wendikithitie bado the same niguo mwena wa thirikari no guorenda uhoro wigie to that ni wendo ororwo one development fund na official ya leader of official opposition hena gitio kiria ya prime cabinet secretary na in additional counties reure ekegwire it is very hard to understand politicians tariu nedirikanaga hindi ya BBI ne darire munyaga kana I was privileged enough to be among the youth who formulated policy area yari teithie ayuthi to Kenya yothe na nedirikanaga tukiendekithia a 7-year tax holiday ya mundu wothe urarikia campus ndagakorwo akiriha igoti tondu miaka no mugwanja ari niyo koragwo kigeria tu biashara turia ukukorwo kiruta nduri uragain experience riu ungeja kuriha igoti na biashara ndiri raja gukuhe profit no na riu no mera something else we proposed yari kendo twetaga university grant tutige kuheo loan kana mathire mundu atige ku graduate na thire ona kana mone kuhikania ugo mutongorio wa kiria wa suna westara kiuga ati twecirie horo wa kihiko riu thaici urakora ni guthukite na handu haturora indo iria cigo tuteithia first hand ta uhoro wa githomo tondu tugaga githomo niyo fabric iria ikoragwo enyitiriire bururi na bururi utare na andu ugi ukoragwo we muhuthu muno kuingira into what we call dictatorship tondu wena information mundu ndangioka gukuhenia university citu niturakorirwo tukiongererwo fithi wakora kumwe yongereirwo maita ta matatu arafu turehererio kigena gitu kia help na iria twitakia kia mkusa na turakorirwo tukiheana statement itu turauga nituraheanire thiko 30 turauga okorwo thirikari ndigututhikiriria na ndigututa metha-ini twarie twitarutwo nitugukorwo tugithikururungana niki ungeikara thi uthondeke mawatho ma kurora kindu ta githomo wage gwita aciari wage gwita arutwo na wage gwita ma lecturers aria nio stakeholders a githomo urathondekera o policy ici tondu nie njui policy yo yothe niguereho he kindu gitagwo public participation uka matura-ini tufundithie riu funding model eno ona matuhete ni tere ya housing area mundu witu athithinete akigeria ku explain tondu uhetwo funding model ona we nduramenyita ucoke utwire ithuĩ ni tukumenyita atia murutwo ucio wi kuu Wanjiru tukugaga Wanjiru kana Garisari akumemenya atia agĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ndamĩũĩ wega riu ukona ni uhoro wake hamuno ati maundu maria mangiari BBI mangiatuteithirie nimo maeheretio riu maria mahuragwo hindi iyo nimo mararehwo Yeshua na hena ndeto na no nginya tukorwo tukigeria kumimurika na njira nene muno makiria kwina mendekithia ati gukorwo gukina a constitution amendment to create Kuria, Teso, Mount Elgon, East Pokot, Mwingi, Gucha, Suba, Ijara and Nakuru West counties. Na nigeta tukuro tukire counties from 40 currently we are 47. Yeah, we are 47 to 56 now. Kogo hena andu marenda maheo county. Maheo mamilioni maria maneanago na kumwe gwakuo ri ati nitutue Kuria county, Teso tuige county, Mount Elgon, East Pokot, Mwingi, Gusha, Suba, Ijara na Nakuru West tuongerere nigetha ikorwo gituga county. Ni one of the proposals ihanetwo nie kuga atiriri tutana kinya hau ri haria nguhutiririe ha one man one vote one shilling ri tutikiambe twanjie hau niguo riri niguo
muikari wa Mount Kenya okoro arahe thirikari igana rimwe akagairwo igana rimwe muikari wa North Eastern okoro arahe thirikari ciringi 10 akagairwo ciringi cigana ciringi 10 tondu tukoretwo tukiona nginya kundu ta Ruiru ciana citu igikua na itirakua ati cigithi kuheo basari ici cirakwa cigithi ku apply ni uria turi ingi na turaheo 2,000 2,500 no ugakora kundu ta North Eastern tondu turaheo kigina kiiganaine no tutiganaine na wingi wa andu ugakora ni mahota nginya gutwara ciana ciao magathome abroad tariu ngithie Mount Kenya University niguo chairman wako Faris General ajiraga no wicirie ne Garissa nini tondu ciana citu ni iremetwo ni guthoma acio ako nio marahota kurihirwo githomo tondu nona riu githomo ni kirageire goro riu before we get into the counties like etwabe tuthie hau one man one vote one shilling aya reke tukioneka kuri na andu nao maguturuirira na iyo one man one vote na one shilling turiro hau karatathi kana ba back page okay no karatathi ka mbere hari rugongo ni ukuona ndeto hau ya arutu aria matakinyite mĩaka 18 na aria marakorirwo magĩtwo university tiganite mehaceke tuthie karatathi ka namba rora haria rugongo haria iguru haria rugongo biũ na niĩ thina thutha for report makeria kuratuika arutwo matanyiheire 2,000 aria marakorirwo magikarira giti kana kigeranio gĩa KCSE maya gukorwo makihingĩrĩrio nja ya mũtaratara kana niyo ino funding ino urakiario rwayo kumana na kindu gĩgwĩtwo atĩ matirĩ na ibande cia gukorwo magĩkĩihũria gukorwo makĩũria maheo mbeca na nĩtũĩ mũtaratara ũgakorwo ũkĩhingwo tarĩki 27 aciari rĩu maroiga atĩrĩrĩ athana rekei mahũthĩre ibande citũ nigetha moya ciao rĩ kana na kĩndũ ta birth certificate makinyia mĩaka 18 rĩ nĩmagakorwo makĩhũthĩra ciao. Categorization ino ya funding model ino njerũ ndiramithurira kindu kimwe nira assume indo nyingi muno na riria ugu categorize arutwo kuringana na tuge hoti wao tukoro he mundu akaingira cukuru muciari wake ni ehotete no within the course ya guthoma ri agikorwo agitigwo ni muciari wake kana magikorwo makihara icio ni indo ciikikaga na ni indo we cannot prevent no riu agikorwo mwana ta ucio aingirire na funding model area tuge ya just needy tondu hena need hena extremely need hena vulnerable nona riu ri agiko ni agituika vulnerable riu we cukuru ri no funding model ria ngirite nayo ni ya mundu wihotete ri how do we help such a student nona riu irarehe too much bureaucracy na what that does ni ati ikukorwo ikihingiriria ciana ta icio citoja tondu agikorwo atiriri agikorwo we vulnerable ri ni macifu maitu o maria bado tutangihoka nginya kurwa na bara cia na njohi cia ibango nio magoka kuga ngania ni vulnerable na ngania ni need tondu acio ni uyona mangeheo kindu kinini makuga mwana wa gitonga ni vulnerable na atuike vulnerable tondu Kenya ukoragwo your closeness to justice determinagwo ni how close you are to power. Tugaga power is like real estate. The closer you are to the source, the higher your property value. Aya tukuhiriria yanga mahinya tondu tuwe. No yega mutaratara tuguroiga kugie na mwerekera mwega. Mwerekera mwega. Na ni ona tukiheana statement itu ira twitatongoria mkusadira ugiria atiriri. You don't fix what is not broken. Gutire muruto wa university urathire kururungana kana gutire lecturer urathire kururungana rauga mubango uyu kana mutaratara uyu wa HELB uratuteithia ni ucenjio why change it agikorwo ithu arutwo tutikwirite ne turenda ucenjio ri niki gigutuma ucenjio urehe funding model ira ithu othe tutaramenyita na igutuhingiriria nja nende toto gukora tugithina na mbere na kurumanira na uria mugithina na mbere na gukiaria no tuguthikiriria ni tondu ni inywe mukire ko murugamiriri arutwo muno na ni inywe mutaratara urakihutia na njira na ithu turia ciari no turagithie ni kane tondu wa maundu macio ni tugukorwo tugiona maundu ma gwikaratia thini wagathite the story tukainekereria reke turura uhoro wigie mundu gwitwo mubaruthi uyu wa guku uyu haitimani uyu
nä twakorwo tå gä kä aria å horo wake koguo nä tå tikomicokera thä wa gathete The Standard no he no horo wä atä bad news for Mandago as DPP targets to freeze his cash assets. Mandago nä arakorwo atä nä ekorete hacekeri tondå kå ratuä ka rä u nä agåkorwo kana DPP nä arenda å tonga wake wambe å korwo å kä nyitwo nä thirikari kumana na ngåkumio ä rä a yarutwo nä njå ä yo nä å kå mä menya wega kå ngä ra. Eke Njuki, that's a very good step in the right direction tondu ni uhoro wa kiha ati atongoria aria turathura maturuire nio marathie gutunyamaria na mutongoria ta uyu ni mundu wina influence hakinyete handu makuhota kumanipulate ciana makiria ya 10,000 ni kuona ucio ni mundu wina influence tondu ona ithuĩ tukigeria haria kumenyeka mutandao tutikinyĩtie namba ta icio nona riu agikorwo mundu ta ucio governor tondu ngwiciria kaundu gaka kanjirie kindu 2021 hau ari o governor hindi iyo na ni mundu tikwaga mbia tikwaga mbia no gukoroka tondu akiri governor na akiri na mushara wake ni mundu wehotete na riria nguona riu 41 thirikari ikianjia gukinyira atongoria acio no ngwihoka ndi gutwara uria iratutwara ta uria atutwarire na ciro wa utoire miaka na miaka na miaka na miaka tondu nona ni arakorirwo akirekererio na bondi ya milioni 2 na riu na toro na gutuika ati cira nduguthii na mbere akioko accused yothe matari hau kwanja ona kindu kirandakarie no mwe worire nona he muiritu uretwo Judy Chepchacha consultancy firm yake niyo yahothikire kuruta maundu maya mothe na arari aikare thi na Senate no no uria aramerira aramatumire message aramera wakiri wake ndariho ndagukorwo agikinyia MCA maikarite thi na atongoria bururi maikarite thi mamwetereire aramatumire message aramera ndagukorwo agikinyia tondu wakiri wake ndari kuo ni athire kundire na maundu mangi uguo ni urona acio ni andu marahothia nginya kihoto na watho tondu marona maybe they are too powerful, they are untouchable na gwenda DPP akinyire nginya ucio niguo tuonie andu othe nobody is above the law watho ukoragwo tugitirite ithuothe kabisa ona toria twiragwo ithuothe ni tuiganaine maitho-ini ma Ngai reke tuiganane maitho-ini ma watho niguo na ngwiciria giki ni kigeri kinene muno makiria he president ni tondu ni county yake tugukorwo tukiona ndeto no gukore gwitwarithio tondu wa mahinda tuwite muthenya niguo kigo kia muthia nie ngwariria arutwo ndimere ithuĩ nĩ ithuĩ arutwo na nĩ ithuĩ twĩ cukuru na ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩragerera Gĩkũyũ augire mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩ thambo ĩrĩaga na ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ nĩkĩ thambo ĩrarĩa harĩa university citũ na mũngĩona tũgĩkaya mwĩta atongoria aitũ a kĩũteti kana ta mutongoria wa bururi kana munini wa mutongoria wa bururi gutire kayaga etari nume na riria tuguka kumorerera mutigatuone tare ciana cianyu ciathire cigite mwerekera ati no mahiga ciraikia university no niguo ma politicizaga maundu maya tugithi kuruira arutwo makauga ati no thirikari turahura niguo tuone mieke asha ithuĩ twi haha kuruira kihoto kia arutwo tondu nie ngwenda mwana wa muthini na mwana wa gitonga maigananio ni githomo tondu otoria Nelson Mandela akorirwo akiuga kindu kiria kingituma mwana wa muthini na mwana wa muthamaki marianire no githomo na tungigitunya mwana uyu wa muthini githomo ni twamutunya mwihoko ni tutige gutunya mwana wa muthini mwihoko na agikorwo help ni iramuheaga uhoti ginya wa kwanjia biacara cukuru no help ni amaheaga upkeep andu aingi muno ona mahikanitie ni undu wa kigina kiria maheagwo kia help uguo nie nguga ni tumacokerie help niguo makorwo magiteithika. Thank you. Nwega muno makiria Esther no tuguthina mbere ukiaraniria. Asante ndakena Reality getagirira muthamaki ni tukorwo tugigitiri hatu na Esther mai na thini wa studio cito thini wa ikereka ria Njuki muhunga irua tukuruga thini wa kayo karo riri no tugucokere na DJ Resi na nigetha ambe tuguthire igire ithatu na nigetha thutha ucio tukorwo tugigicokereria na dereti tukorwo tugikiurania ici county cia thondekwo ri ya Mount Kenya Kiambu kana imwena wa Naroko. Okay, tuikerie ni tuguka ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000.